geitheke. Hey, Wakaro is a vibe. Paulo ndinagutwara handu ngucerie uke wanjie. Ni ndageithia Wakaro. Eni wajia kuga she's a vibe guku. Wakaro ri. Ndeto iria ciaririo ku ibati ukorwo iku ri no tuhe muthikiriria ndeto ingi. Izo cimangethi cia Wakaro. Nadi amene kikiratuma wingirire. Aya ni ndagitiga kimugeithie. Ndaigua budget ino ndaririkana Wakaro. Ndio cio uga nguku ndikana ngeo kundu ku. Na yaku eigwo. Nyagoka goka gwithinjia. No tene athuri matigaga kindu getagwo budget magioka Nairobi. No ru budget ciao ciakoragwo tari kuhinyiriria. Simakihinyiriria niki? We maundu mau aramwira mweke we ne guthie. No igua ginya kundu marero ate maige thufu wa mianga. Ate nigetha agoka kugaya we ni kwenda. Thufu ria muigite iyo. Athuri acio makiendaga muno uru tondu ona nguku mungiki no tene ri uguo niguo gwaikaraga tondu by the way onyu mugithi kurima ni mona baba anyu tarimaga wendaga ruhiu busy na taundu taramenya niki areka atindia kirora ko ona ndaririkana ni ekaga atiriri Mr. Macharia inyo murimete mwe mugunda munogira na hindi nginya mukiririe mutanyuite nginya cai kiroko ati ire mari nda kiroko we no kahio aratema tumasoya twamburi na hindi ndari ambatia we gucoka wirwo okuwe mwarikia kurima no inyo muritwarira mburi mahuti macio na kuno urugamite akuria mundu na waririria muno we akirerwo ri wera cucu ni akandika no nake ndangirima no to ma understandaga no ni maturutithagia wira muno hena hindi ukiririo o matiaremaga we ne okua thururu wega no ru akinya kuria ni gabanga atindia kiurura ku nako mugunda agitua tumahuti tumacoya akiuga kana tumahuti twa mburi alafu kwanyu ni kwari kaundu gakiria baba wanyu ahuna toro inyuothe mutigukoma ni igania mukige inyuothe muiganie toro okurathi na caro inyu ni kimureka toro auga nyumba ni yakurarwo ti ya gutindwo waja abaite he kaundu igaga aiga karugendo ni tene aigua karugendo ni tene kana marigiti ni tene itanahoha waigua guo mugwitikia ukamenya ni gukira riu mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ithu ni twagiuka ntwaroka niguo ngiro ria geithania tina nene acenjagia maritwa na matha New Jersey. Ginya Wangari wa mwita mu Jesse Jesse. Utwite Jesse Jesse mwe sawa. Ano ni hari Jesse na Jethi Ni ndamwita Jesse. Jesse ya ndu Ya wanarika. ni kuri ya mai-ini na ya thi nyumu Yanyu ni abe ojethi. Ya yuthi. twakigeithika mu Jesse mwenzetu Ni ndiye mu Jesse. wewe ndireta ningumwira niki ni undu wake. Okay, otherwise you're good. Tukago ikaria mwena ucio. Asa ikara hau. Ndi sawa. Wangari ni ola. Otherwise you're good. You're good? I'm well and you? I'm good. I'm Johnny Miss. Sio sana. Ado mafosi gifauru niki. Sio sana. Labda Johnny wa Wangariri no igani ya kumisite. Johnny ana dahorire tuthie special ya last time. Kube. Last time matikire kuria twakiri na twagitwaritwo ni ngathe ino ya Gatanga. Ya ndo tuceretie twina Johnny na Thuo. I thought sisi ni friends. Andu twari gucera na muthuri uyu ni gutwika thina ti Johnny ni igongona na ithu ni gucuhira twacuhiriire uri uyu twari ga special fulani Mujesi yo no wari na po one mujesi ucio wa Gatanga nenda matwarire handu ona ndauga Johnny ni murata wa Stacy no runda acokire kumenya agatigwo alikutoka usijali kwiragwo mundu wa thi aya tu live by the way to live Facebook. Yes, you can. No aje goikia request ciaku ni ngumuinira
twina John. We umuthi ni oraina. John yake backup. Okay. Yes. Amatikariganirwo wangare tukirio na mbia. Twina besha. Saturday tugaga ne mwago na ugaikara wina kindu muhuko. Niguo. Na no kaundu kahuthu. Star 466 hash. Star 466 hash. How to thanduku ni tutandatu kana to box ni tutandatu. We no gucagura kamwe. Wethereri uguo. Ukihoyaga Ngai. Akuguriria kamwe. Niguo. Ka box kamwe kana ciringi 300. Hena 200, 100, 50, na ngiri cingi tuni itarathira ithathatu ithano uguo to bonus to bonus ne 30. Ici ingi ni iria riri wageria yakunengera 5,000 uhote guthaka ringi kageria yakunengera 10,000 uguo no ririkane hari andu mekuinuka na ciringi 300 tokorwo hihi niwe star 466 hash tugicokereria na rwimbo na mundu ugwitwo John wa Wangari. Atiriri, wewe uguraga token cia thitima ri. Hii ni wewe ni urabatara ku update token meter yaku. Uhoro makiria, ikaroha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Kameme Kayuka muingi. O muthenya wa Sunday. Ciehada thinashira woini o nginya thainyo tuku. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it was one of them line-crying chicken lines. O nginya thainya cio tuku. Nyimbo cia country kimurutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair, around the world in a pickup truck. Kameme Country. Na Dennis the Sheriff Gathaya, the horseman, muthenya wa kiumia. Thinashira woini o nginya thainyo tuku. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend, the country week. Kachina Coke, kunywa Coca-Cola, ushinde mado. Cheki pekele, utext upate mado. Kachina Coke, kaching-ching na Coke. Kaching-ching na Coke. Gura chufa ya soda ya Coke ya mililita 200, mililita 300, kana mililita 500 ya Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney, kana Crest. Tuma kodi re hau gikuniko-ini gia chufa kuri 401111 ukoro na mweke wa kwihotanira gicunji kia milioni 160. Kwina mbeca baribari cia kwihotanirwo o muthenya nake muhotani wa ciringi milioni 1 arianagirirwo o kiumia. Kihitahitano giki gia Coke ni gia kuma mweri wa 5 nginyagia mweri wa 8 mwaka uyu. BCLB number 000093. Kachina Coke. Ni thainya na ndagika 35. Mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga, tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu. Na to spinach na thukuma tu, no uruge mito, thageti, managu, terere na ingi nyingi. Oho, niguo wongerere cama na uthaka wa irio, ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri, hoho, karati, nyanya, dania na ingi nyingi. Ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga. Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi nie getwo Fauru producer getwo Wangari wa Macharia na tukire guku turirembuke. Yes. Na ogikorwo ni urenda skiza tune urafatara gwika atia? Ugifatara skiza tune o yothe urafatara gutuma demo N kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo na watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ina ndeto makiria. Tuma demo N kuri 23175 na gutuma ni free nduri kindu urarengwo. Asanta. Kameme Kayuka muingi. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria. Na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM. Kameme Kayuka muingi. John wa Wangari.
Ndingiteta wanyuri tonanĩire nawe Mathare Ando kamuka okenderia mũjaruo thamaki Ndoka kũrĩ ũkĩnjĩra na mate nĩ wandĩra Ndingiteta wanyuri Nĩnyuo ikĩanja gũkiuraga ndingiteta wanyuri Rĩrĩ tirio rĩa mbere Kwĩndingĩũra njikĩtie njatha kenda cia ũtukũ Ndingiteta wanyuri Waturio thaka waku ciraho nyariragia rũme Eni Ndingĩkũnyo kiuma wĩra-inĩ wanjuri na tũkĩendana Nyenjĩra ngende indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie Nakũnengere mbeca ciothe atĩa ngoro nĩngwendete Ndingiteta wanyuri Nĩniũ ikĩanja gũkiuraga ndingiteta wanyuri Rĩrĩ tirio rĩa mbere Kwĩndingĩũra njikĩtie njatha kenda cia ũtukũ Ndingiteta wanyuri Watirio thaka waku ciraho nyariragia rũme Ũthagĩra ũthaka waku ũnyarirana Ĩnarĩ ũranjĩra nyimete ithe wa ciana nĩ aroka Na wanjĩrĩte nĩ akuire kahĩni kĩarariũkire Ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku Ndingiteta wanyuri Nĩniũ ikĩanja gũkiuraga ndingiteta wanyuri Rĩrĩ tirio rĩa mbere Kwĩndingĩũra njikĩtie njatha kenda cia ũtukũ Ndingiteta wanyuri Watirio thaka waku ciraho nyariragia rũme Wathini kwa mulu uvinyeletie kinairobi tena wambua kama maewe Matumbilimbili kama maewe kana kamama Matumbilimbili kama maewe kana kamama Tunakomanie loyo taban Wathini kwa mulu uvinyeletie kinairobi Ikamba ikidhia ama mtoto wa maisha mtoto wa maisha mtoto wa maisha mapenzi umama kueni wambiwe ninga imumbi Jumatatu kwesua kama maewe Matumbilimbili kama maewe kana
mama Adumili kama mama ewe Kana kama mama wikana kakube kama penzi Kumama kuweni Wamiweni ngai mumbi Atena haraka Mama mtoto wa maisha Mama mtoto wa maisha Mama mtoto wa maisha Wana youngsters Kira guteka nyina na mami wa papa Ukone tomande ibete mondo gukudino Gena gatondo ne watumire niketwo papa Gena gatondo ne watumire niketwo papa Tutare na tiwa gange komisi Ogetu kaitare ndere igo kigaga kanu agaku Cheka gerera message ukatera ni oramisi Cheka gerera message ukatera ni oramisi Agotara mikarere ya udule wandira Apuro chikore mudhuri sikini miyo ewega Ando mudhuri nitawatiete kobi Ando mudhuri nitawatiete kobi Ono mwaore toro ene mudhuri Apuro chikore mudhuri silini miyo
mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi uciagetwo John wa Wangari no ririkane kuria gwa star 466 hash star 466 hash kone kwa munyaka waku uri ndugetikire guikara utari kindu muhuko gubuka hari ha star 466 hash ucagure ka box kamwe ukorwo wi besha-ini turihe biru cigana ona nitugucokereria Kachang na Coke. Rĩu no hote kugĩa na mweke wa kwĩhotana na mamilioni ma mbeca na Coke. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar. Power your life. Wenda dayo Wagorono Kameme Eto Kinyaneru Nakayoka Mwingi. Yes, mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi nitwacokereria na mundu gwitwo Naomi Wairi mundirona ni wanengererio ciaku 150 o uguo ni undu wa kuguthuka haria star 466 hash wacagura box number 6. Congratulations na bonus mukiririkane ne nyingi guku na no kuguthuka haria star 466 hash ucagure ka box kamwe ukorwo wi besha-ini. Koro kweneti waki inge horagai o aine go atuka tukaraneria nawe eneri wa heire wendo akimathai ogethesa cindano nienge ugoyae kuraya ni kurune rindira konae oyaga Ngai ugicoko gacokorio wako ngoro cirio hamwe eni inerikana kama ririkana kuri gutangia ndikikeiro awamana koro kweneti waki igihuraga o aine gwatuka tukaraneria nawe eneri waheire wendo akimathai ugethesa cindano nienge ugoyae kuraya ni kurune rindira konae oyaga Ngai ugicoko gacokorio wakwa Ritona neire githiria thoko urete tata wanyokite kwendia mbaki wendo waku kigucia kigegeara yuka kugura mbaki neri na ndinyua neri waheire wendo akimathai ugethesa cindano nienge ugoyae kuraya ni kurune rindira konae oyaga Ngai ugicoko gacokorio wakwa
tuonanĩire gĩthĩria thoko ũrete tuta nyokĩte kwendia mbakĩ wenda waku kĩgucia ngĩgegeara ngĩũka kũgũra mbakĩ Neri na ndinyua Neri waire wendo akĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya ũraya nĩ kũru Neri ndirakona oyaga Ngai ũgĩcoko gacokorio Kurira mwendo ndarĩkia kwigua gwĩtũndũ ngĩũka awendo nĩguo itichugi ngĩkwaga ndĩraga yotakana ũngĩndĩtiwage kũigua mũthenya ũcio niĩ ndionaga toro njiguaga kũiyũire marurumĩ njiguaga kũiyũire marurumĩ Tonyile thakamine yakwa ũkĩingĩra o nginya mbakĩ-mbũni ũkĩambatona hakiri-inĩ nowe ũkĩhumbĩra na mathagu maku nake akĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kwĩra ciari nĩ ngũkũikia makoiga ndingĩgũrana kwagĩa makoiga ndingĩgũrana kwagĩa na wendo nĩ rĩathi kwarĩ gatatũ tũkĩnyua cai ngĩona maitũ arĩ mũkeni mũno rwĩmbo rwa kĩmani rũkĩhũrwo rwa wendo rĩa mendaine na ema ũrĩa mũkuaga na maithikiri ngĩkĩona tarĩ thĩ waronete ngĩinama Susana nĩngĩrĩra ngĩinama Susana nĩngĩrĩra otakana aitũ wangarĩ nĩguo nyendete ndĩ mwana ũrĩa mũkeni gwitũ akĩnjũria wendo nĩ warĩra atĩa na niĩ ngĩmũhe rũgano rwitũ ndĩ mũkenu athikire ta kĩmbu akĩnjĩra nyume njamambe marie tarĩ ndamwarĩria urũngĩaria tarĩ ndamwarĩria urũngĩaria ndĩ ndaheirwo rũgano rwa thoguo na ngĩrwo atĩ we arĩ ngati narĩ mũthigari wa gĩkundi kĩaroni gĩa kũhũngana mahũri na nĩwe wamũthũkirie mwĩrĩ akĩmũra rore kana nĩekumbũra kana gĩcagi-inĩ kũnyue muma kana gĩcagi-inĩ kũnyue muma Susana ndiganya ndikeraini cio cieri uthome na nĩũkũrĩra
Natondu we uri na nda yakwa ndukarute ituririko citu mireke atike muri na thakame iria cianyuanirwo ni Jesu ya kiraruto we ni gongona ria ithe kiraruto we ni gongona ria ithe akimera mare. Asante. Mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ũciagetwo John wa Wangari na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria. Ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante sana na ngakũmenyithia twĩ live kũrĩa gwa Facebook na ũkĩririkana ũkĩguthũka harĩa *466# tondũ ndĩrenda Saturday yaku ĩkwagĩrĩre ũkorwo wĩna kĩndũ mũhuko *466# tũgĩcokereria tumenye nĩ amanegererio indo gũkorwo wa Kameme twambe tũrĩhe mbirũ cigana ona nĩ tũgũcokereria. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikiwa pilka pilka wameshapika, bado wakonja sapa wamingoja, tapika haraka wameza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks nazo wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa ufiti kwa maisha bora. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe, kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730 832 000. Kameme Classifieds. Ogeda